Nĩ ndemu ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ndemu ĩrĩa yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 500, waki ũrĩa ũrarĩkĩrĩire kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka ĩtano, muoroto arĩ kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea ĩrĩa rĩu ĩrĩkĩtie kũihũra maĩ. Kũringana na mwaria wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority Daniel Nzozo, ndemu ĩno yoete mĩeri 3 kũihũra na nĩ mambĩrĩirie kũrekereria maĩ kũrĩ arĩmi a mũcere. Wakati maji yalifikia kiwango ambacho kilikuwa ni kizuri, tulifungua gate na kuanza kurelease maji polepole kuenda kwa mradi wa Mwea. Kwa hivyo wakulima waliweza kupanda wakitumia maji kupitia kwa damu, kwa sababu after gate ilifungwa, maji yote ambayo ilitumika kwenda chini yalikuwa yanafunguliwa kupita kwa gates za damu. Ndemu ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 7.8 handũ-inĩ ha ciringi birioni 8.2 iria ciabangĩirwo tabarĩra ĩno na gũkorwo ĩrĩkĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwawa hili limetumia kimo cha bilioni 7.8 na target ilikuwa bilioni 8.2. Tukahimiza wanafanyikazi wa NIA ambao walikuwa wanasimamia huu mradi wakatia bidii sana kuweza kusimamia kazi na kuhakikisha kwamba tumemaliza mradi na wakati unaostahili. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩmi wa mũcere ũhanĩkaga mũgũnda-inĩ wa ĩka 25,000 na thutha wa ndemu ĩno kũrĩkĩrĩra thirikari nĩ yongereire ĩka 10,000 cia mũgũnda wa mũcere. Bwawa hili la Thiba linafaa kuongezea zaidi ya ekari 10,000 kuenda kwa kilimo cha mpunga na tena kuweza kuwezesha wakulima kufanya misimu miwili kwa mwaka. Kwa hivyo utapata kwamba katika kila msimu tukifanya hekari 35,000, tena tufanye msimu wa pili 35, hiyo ni kama hekari 70,000 kwa mwaka. Oro mwaka thikimu ĩno ĩrutaga mũcere metric tons 114 na rĩu kumana na kuongerereka kwa maĩ gĩkĩro gĩkĩ gĩkwambatĩra nginyagia metric tons 200 na kũhinga kũrehwo kwa mũcere kuma na nja wa bũrũri. Tunaongezea zaidi ya 86,000 metric tons ya mpunga kwa economy ya Kenya. Tunaendelea kuhakikisha kwamba yale mapato ambayo yanatumika kuweza kutoa mchele kule nje yanatumika kwa mambo mengine, na ndio maana expansion ya rice farming is an agenda that we are approaching. Mwena-inĩ wake ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra waki wa ndemu ĩno Engineer Stephen Mutinda augĩte nĩ mekĩte ũthuthuria wa kũigana na gũtigũkorwo na ũnyihu wa maĩ na arĩmi marĩamũkagĩra maĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tutarajii kwamba kutakuwa na upungufu wa maji sababu hii ni bwawa lenye iko researched. Tumeweza kudetermine ile maji inahitajika huko chini kwa hizo 2 seasons, na kwa hivyo tuko na controls na maji yenye tumeweka hapa tulianza kuitumia kwa kutoka mwezi wa Julai na ndio maana tukafunga. Aikari arĩa marĩ mwena wa kĩanda wa ndemu ĩno nĩ morĩtio kwaga wagagu kuona maĩ marĩa marauma ndemu-inĩ ĩno nĩ monereirio rũĩ-inĩ. Kũiyũra maĩ kwa ndemu ĩno ya Thiba nĩ umithio kũrĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kuona atĩ rĩu nĩ marĩkoragwo makĩrĩma mũcere maita merĩ o mwaka na rwĩmbo rwa thĩna wa maĩ matigũkorwo makĩina rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ndemu-inĩ ya Thiba Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.